Tondũ mbere nĩ gwakoragwo akorwo nĩ nĩ mũndũ nĩ arenda kũrĩma off season, akorwo nĩ etereire kana nĩ gũgũkorwo na mbura, tondũ rĩu hĩndĩ ya off season maĩ matiakoragwo me magĩũka ũrĩa kwagĩrĩire. No rĩu tondũ nĩ kũrĩmenyekanaga maĩ megũka hĩndĩ ĩrĩa marendekana, nĩ marakinya. Koguo kũbanga rĩrĩa arĩmi mekũrĩma gũgũkorwo kwĩna raithi mũno. Na nĩgetha tondũ mũcere nĩ ũrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũbandagwo na rĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩmwo, tondũ kwĩ hĩndĩ ũngĩrĩma ũnyitwo nĩ kĩndũ twĩtaga blast kana ũkorwo na na mĩrimũ ĩngĩ ĩtagĩrĩire. Koguo rĩu gwatuĩka mũcere ũrĩbandagwo mweri ta wa kana ũguo ta off season ũguo, kana ũgakorwo ũkĩbandwo ta mweri wa gatandatũ, andũ nĩ marĩkoragwo moĩ atĩ hĩndĩ fulani nĩrĩo tũrarĩma. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo nĩ ũra predict ũrĩa ũgũkorwo ũgĩka. Nĩ megũkorwo makĩ plan, mũndũ nĩ egũkorwo akĩ plan atĩ nĩ akarĩma hĩndĩ fulani, agaketha hĩndĩ fulani, nĩ akarĩma hĩndĩ ĩno, nĩ ageka atĩ ũguo, tondũ nayo ndemu nĩ ĩgũkorwo ĩkĩheana maĩ maramenyekana nĩ megũkinya kũrĩ arĩmi. Thirikari ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarĩria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga minimum guaranteed, twĩtaga guaranteed minimum returns, atĩ mbeca cia kĩndũ fulani, ta akorwo nĩ ta cai, akorwo nĩ ta iria, akorwo nĩ ta kahũa, akorwo nĩ ta mũcere, ũgakorwo mũrĩmi akĩrĩma nĩ akamenya kĩna nĩkĩo arĩona gĩ kĩa raithi mũno. Koguo thirikari nĩyo ĩngĩ set ũguo, ĩngĩkindĩria ũguo ĩrauga. Ta rĩu ũguo Uhuru okire akĩthiũrũrũka na akiuga minimum mũcere ũrĩgũragwo na bei ya 85, nĩ njũĩ thirikari no ĩhote. Ũcio ũtanoka kũgwata nĩ ũkaga nĩ wendaga kũhĩtũkĩrio maĩ ũkaburacwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo waburacĩrwo naguo ndino ĩgoka ĩrengete kũrenga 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 tarĩ thoo, mũcere ũcio ũgathira. Rĩu wathira nĩ ũrabidi ũgũre ndawa ĩngĩ ũke ũhuhĩre ndinoho ĩyo. No ndinoho ĩyo ĩ, tondũ nĩ wahuhĩra mũgũnda ĩ, harĩa ũrekĩrĩra maĩ ĩ, ndũneteithia tondũ ndinoho ĩyo no ĩkũhĩtũka na ma no ĩkũhĩtũka na maĩ pia no ĩgũcoka mũgũnda. Rĩu tũkona atĩrĩrĩ, mũngĩtũgũithĩria fertilizer, mũcoke ĩ thirikari ĩtũnyite o ta ũrĩa kwagĩrĩire, ĩmenye ũhoro wa maĩ, ĩcoke ĩmenye ũhoro wa fertilizer nayo ĩthire igũrũ, ona mũrĩmi mũnini ndarahota gwĩyũkĩrĩria. Mathĩna nĩ mũingĩ gũkũ tondũ waigua ta ibarũa icio, tondũ maĩ makĩaga ndũĩ onawe nĩ waga wĩra. Fertilizer ta ĩyo ĩ igũrũ, ona ta rĩu ũngĩkĩenda gũkombora onakorwo nĩ kanuthu nĩme, fertilizer ĩ igũrũ ũguo nĩ ngũhota kweri? Ũgũkora njikarĩte kũrĩa mũng'etho. Na harabu ka Uwezo Fund ĩno ĩheanagwo ĩ, Youth Fund ĩ, ĩ ona tũkĩone arimũ magĩtũthomithagia gũkũ mĩgũnda-inĩ, tũgakĩmenyaga ũrĩa gũthiaga, tondũ no tũkĩende kũnyitana, ona mũndũ agakĩona karũni ahote gwĩka atĩa, kũiga onakorwo nĩ kabiathara.